rejection. Yo ndio characteristic ya andu a Ngai. Tondu urona ta ikarite wega ega ngarite Esteri ri. Mundu akinyaga hau Esteri akinyite. Nginyaga kindu gia kumuthukuthia kumuthuka togwa thukathukirwo ni Mordecai. Akero we Esteri we kindire kou muno. Na ndwe kana Ngai agoikirie kou ni undu wa muthenya toyo. Amen. Amen. Who knows? Kana ni tumika muthenya tawa muthi. Gato milio gathie ku kwa muthamaki. Hallelujah. Amen. Kana thina toyo ukaria thina hamwe na ithuĩ. Eni, cio ndũngĩ. Koguo na Ngai agwĩtĩkĩria karige. Gũthiĩ nyũmba-inĩ ya thamaki ũkamenya ũthiĩte kũu nĩ ũndũ witũ. Amen. Amen. Ndũgecirie ũthiĩte kũu nĩgetha atĩ ũkegangare kũu. You should represent us there. Nĩkĩo Jesũ ũyũ rĩrĩa aumĩrire mũrũithe witũ Paulo amũrire Saũlũ ũnyariiraga nĩkĩ? Ndamũririe rĩ. Onake akĩũĩ. Yes. Ndamũririe rĩ. Nĩ oĩ. Hĩndĩ ĩrĩa amumĩrĩire matĩoranirie rĩrĩ. Wanajuana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ekaga ũrĩa ekaga nĩ amenyaga nĩ Mwathani Jesũ akoragwo akĩnyarira. Nguga atĩ. Tũreriuga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩte na gũkũ mbere. Atĩ kuri arogia ingi ndeto cia arogi nĩ ciaragio tarĩ wana. Tarĩ fan na tarĩ itherũ. Kũu nĩ reality. Kũrerirwo mũndũ angĩenda gũthiĩ gũ proof. We ndangĩrogana rĩ. Na ti mũrogi na ndaroganĩte rĩ. Ayago nyamũ ĩtagwo ndũ ĩ. Ngata. Warĩa ngata nĩ kuga atĩrĩrĩ. Ũgĩcoka ũthiĩ ũga practice maũndũ moho. Megũkũgarũka na nĩ ũgũkua. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ akristiano mũkorwo mahanĩte andũ marĩte ngata. Ya kũregana na maũndũ ma gũkũ thĩ. Atĩ ũngĩthiĩ gwĩka maũndũ ma gũkũ thĩ ona no ũkue. No ũkuĩre kuo. Koguo nĩ ũndũ nĩ ũmeretie ngata ndũrĩ itherũ na maũndũ ma andũ ĩ. Tũratwarana ĩ. Koguo akristiano marabatara kũmeria andũ ĩ. Ngata ya ũkristiano. Jesũ nĩ ngata. Amen. Amen. Koguo rĩu ũmeretie ngata ĩtagwo Jesũ. Rĩu ona ũngĩgeria gũ practice maũndũ ma gũkũ thĩ ndũngĩho. Tondũ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ kũiguana gũtuma ndũgũ na thĩ nĩ gũtuma thũ na nje. Yes, haiwezekani. Gũtingĩhoteka gũtume Jesũ na ndũgũ na Jesũ and at the same time nĩ ũratuma ndũgũ na thĩ. Kanitha gũkũ thĩ nĩ igĩrĩ. Ya Nyariro na Nyarirani. Ũngĩhota atĩ gũkorwo wĩ mwena wa Mũnyariro and at the same time wĩ mwena wa Mũnyarirani. Haiwezekani. Tondũ Jesũ ũcio akĩnyarirwo thĩinĩ waku. We nĩ ũrĩ kanyuage. Tondũ gĩcia tũkũhunjia Jesũ ũyũ kwagĩre. He mũndũ endio nĩ kwambia platform hunjie ũhoro ũyũ thĩinĩ wa internet. Akĩnjĩra na ũmenye rĩu nĩ haro warahũra. Ndũgecirie gũkũ kayega mũno. Nĩ vita. Na which is true. Ndũgecirie atĩ andũ othe mariugaga comment. Ũcio nĩwe Jesũ ũrĩa tũrenda. Jesũ ũrĩa marenda rĩ. Nĩ wa ciama. Na morirũ. Iria inene rĩa kuona. Nĩrĩkiura. Jorodani yakũigue. Gĩcoka thutha. Waragĩria ĩ. Koima maya ndoku makanyua. Nĩwe Ngai ũrĩa. Ngai thĩrenda Ngai ũcio. Amen. Amen. Ndũkanjũrĩka wone ndorĩ kũ ũcio ũtaragĩria ihiga. Rĩkauma maĩ karĩ warĩirie ihiga rĩkiuma maĩ. Ya? We, kĩo maũmanie nakĩo. No nĩ atĩrĩrĩ. Ngai ũcio ũraigua makiumbũra rĩ. Nĩwe marenda. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nĩ maraumbũra. We waragĩria ihiga. Koima maya ndoku makanyua. Iria inene rĩakuonire rĩkiura. Jorodani yakũigue gĩcoka thutha. Haya higa ũngĩenda Ngai ũrĩkũ ũngĩ. Thĩrenda Ngai ũcio na nĩwe yatwarĩire Jesũ ĩkĩmwĩra ringa kĩama akĩmera rũciaro rũrũ
rwendete signs and wonders. Hallelujah. Amen. Tikende kwambĩrĩria akĩmera inyuĩ cia rũrũ rwendete signs and wonders. Thikĩrĩriai rĩu gũtikĩrĩ kĩama kĩngĩ mũkona kĩrĩa kĩa Jona. Amen. Amen. Tiga no ta kĩrĩa kĩa Jona kũgetandainĩ ya thĩ matukũ matatũ ũtukũ na mũthenya na gũcoka gũtahĩko. Hakuna ingine. Ugo niguo Jesu amacokeire. Tondũ rũciaro rũrũ rwendaga hau. Haciama na morirũ. Wenda mete? Metĩkie. Ciama na morirũ nĩcio rũciaro rũrũ rũrenda. No tũtirahunjia ciama na morirũ. Biblia rauga wega. Ya Korintho. Kwathiaga ihenya. Andũ thĩinĩ wa Korintho haugĩte metagia ciama cigana. Wayunani magetia ũgĩ. Ya Korintho wa mbere cigana. Ya Korintho wa mbere ĩmwe. Thomere wa hau 22. Amu Ayahudi metagia ciama. No Ayunani macaragia ũgĩ. No ithuĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristo arĩ mwambe mũtĩ igũrũ. Yani atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩyo tũhunjagia rĩrĩa arĩ na atũmwo. Roho wake guũrĩrwo bũgĩte atĩrĩrĩ, momĩrĩirie mũno marute andũ na ciĩko. Tokũhunjia. Maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ ndũĩ. Ĩyo nĩyo itũ. Momĩrĩirie mũno. Hallelujah. Amen. Maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Twakĩtwo gĩtĩ nĩ gĩatũmwo acio. Marutaga andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Njĩra ya muoyo tũgũtwara filter. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Kũgũra Ngai andĩ kũgũra filter rĩ. Kana kũhe Toyota Corolla rĩ. Kana kũhe Chopper. Kati kwa mũndũ wa Ngai ndangĩheo Chopper. Ndakariganĩrwo. Njĩra ya muoyo bado nĩ mũtharaba. Chopper Ngai no akũhe ũtware ũhoro Uganda. Si chinda. Ngai no atũmane Chopper ĩgũkue yume karũri ũgatware ũhoro Burundi. No na wathiĩ gũtwara ũhoro Burundi ũkuĩtwo nĩ Chopper. Ũririkane njĩra ya muoyo no mũtharaba. Ĩtũcenjetie. Ndũgecirie wathiĩ gũikara kũrĩa Esther aikarĩte agati njĩra ya Ngai. Yarĩ njĩra ya Ngai no nĩakinyĩra andũ akĩria njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yes. Tondũ bado Esther onarĩ okũgũragũria mũhiki wa ndũĩ wa Kristo. Na nĩkĩo nĩ gũtaharo rĩ atarĩtwo nĩ Mordecai agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki ndagathiĩ nake. Yes. Tondũ aragũria mũhiki mũtheru ũtarĩ kaũgũ kana kameni kana handũ ha gũtheru kana handũ angĩcukĩrwo ndahana Jezebeli. Thoma wega. Harĩ ũndũ atarĩtwo nĩ Mordecai agĩthiĩ kuoyo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa ĩtagwo beauty context. Atumia mangĩ ũyũ ũguo. Ona matirabatara gũthiĩ kũraihu marabatara gũthoma hau. Beauty context Ngai Esther ahotania na andũ. Matinde magĩkĩra lipstick gũkũ na andũ araingĩ irongererwo na gũkũ. Magire kũhotana nĩkĩ acio meganeti. Kwĩgamia kũu gũtinda ũkĩhota mũgũkũ rĩ. Nĩ kũrauga atĩ ũgĩkĩraga hanyi matũ. Na kuongerera mbutu cikare ũguo. Kũrauga atĩrĩ rĩu we no ingĩrio nĩ Shaitani agĩkwĩra wĩ mũcũng'i. Ndika tũranyitana. Shaitani no wakũingĩria ngoro wĩire tu akarori wĩ mũcũng'i. Rĩu gerio ũrĩa ũgũgĩtuĩka mũthaka. Na Shaitani ũcio no waingĩrire Adamu akĩmwĩra we ndũhana Ngai. Rĩu tu ndũhana Ngai. Kaya mbĩtwo hana ũ Shaitani. No. In fact Adamu mbĩtwo ahana Ngai. No Shaitani okamwĩrire no hane otanga. Are you together? So Shaitani ũcio no ũkĩraga menya agakwĩra wĩ mũcũng'i. No ũngĩhaka mbi no ũthaka. Wĩ mũcũng'i. Ũgerio wetha njĩra ciothe cia gũgĩthakarai. Ũgakĩamgerera ndwara. Ũgerio wĩkĩra hanyi matũ. Ũgerio wĩkĩra mbutu. Ũgerio wĩkĩra tũnyamũ tũngĩ twĩkĩragwo haha. No wona? Kana kogo. Okĩrĩa ũgekĩra.
no kira gyo ndori kira ureke tondu we no ahenio ni saitani we Mucuni. mundu muthaka ta Esther angiagerera uthaka ungi wa ndui na jo Esther arugamire mbere ya muthamaki bila kitu arogarete ogwo atari kindu muthamaki akiuga huyo ndio amefaulu acio angi maroka mathagaini ri arathi kurora muiretu toyo akona mindira na ndekwendaga mindi ekwendaga muhiki muthaka mindira twekirwo ta muiretu athi kurora akona hangi na ndekubatie hangi riu maundu macio mothe airetu meigereire ri muthamaki athi kumathaka akaga kuona Uthaka. Esther akimenya hitho ni kumenya ni ri hana ta Daudi urautire wira Daudi augire I'm fearfully and wonderfully created by God. Kugo no aheo kire waheo ni Ngai. Ondo gothi kundu kuraihu ora ino maundu ma gukuthi. Uririkanaga we uri wa Jesu wito na Jesu wito etiro wa mathina. Na mathina mara mathi gukora kuguka ni magukuririkania bado wakute Paris. Kura Musa umire. Ni kura Musa Athire. Yes. Kureregia mbothi kwa. Wali kwa imagine. Matomera. Yes. Na choka yendete Musa. Na akauga wega muno. Thoma iwega ati ni thini wa thi yothe ndionete mundu mwenyihia tau. Ta Musa. Na ngimurana character ciake na gutinda akiguthukira andu akimakundagia. Kuhora andu wewe kuria andu muhuruco na mundu muhorero aya kuria andu muhuna na gikombe. Kia hinya. Na gutari ukimuri ora twiko oniki. Kuda githinyi mwari muguthondekete eno. Thondeka igega gia thĩ na mĩgate na mũrĩe. Mĩgate nĩa manyuire Ngai yao kia hinya. Marakara me maũndũ maingĩ mekithagia no rĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ mũhoreri ta Musa nĩguo maandĩko marauga ũrĩa watuire itua handũ ha Paris karĩithagia mbũri cia Jethiro kwa mũthoni we kũu manga kũu mĩaka 40 agate nginya kĩrĩgĩrĩro kwa na kona ũhoro wa gũkorwo kwa mũthamaki rĩu nĩnjagĩrĩra agacoka kwa mũthamaki akario no kũrĩa ndaumire. Yes, this is the time ya gũcoka kwa PCA ũrabatara oya rero nginya rĩthiĩ kwa mĩkũri no mahe ũhoro kaya rĩu ndũngĩ tũraharĩrĩrio nĩ mũndũ wagĩ na kĩũga atĩ no hote wanjikwa kabace atumia mĩkũri no mere mũtiri ahonoku na mahunjĩrie Jesũ ũrĩa we na mahoe ũhoro na ihoto rutĩte maandĩko-inĩ nginya metĩkie ti-itherũ mũndũ etĩkie nĩ gũtwara gũthĩa kabatio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Yes. Na eruka ni bataya ya kununa mahonokire. Na ngio mothe uri kiruka ne gakiremba. Ka mutimoi. Yes. Kure oimire wambe ume kuo. Ucoke uruto horo wa Ngai ugie na kiuga. Undu ungithie kwa Musa ndi kungethera. Firauni eni. Na ndugakakera mundu na kwarĩrĩirwo. Kuguo ucio ndwende thoguo. Na gumwita thauga no gumwita guka guo riu. Ni guka na tiguka kahora. Tondu we wareretwo ni mwari wana muriu no we wareretwo ni mwari wa Firauni koguo no wati kungethera ndu ni guka ati oro wa matha kungethera guka guo kimwega riu ndirenda andu aya mathie matigucoka ikara guku ringi. They will no longer be your captives. Let my people go. Kinya ni handu magikania moko makira ndikana coke gukwona ringi uthi gwothio nake akimwira tutikonane. Utari kwega. Oro wa Ngai toro wa guthaka. Na no muthamaki murikania moko. Maruga na githĩ kugarĩrĩria ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama rĩ. Ciama ikĩringo. Okinya magikinyania mahura maya mahura kwa ciana cia Isiraeli ikĩhũrwo thĩinĩ wa chapter tathoma chapter 10 verse 7. Cio ndungata cia Firauni ikĩmwĩra atĩrĩ nĩ nginya hĩndĩ mũndũ ũyũ egũtũũra atũrehagĩra ũgwati nake andũ aya mathiĩ magatũngatĩre Ngai wao makĩrega. Uroge nginya verse 28.
nyara ithore ndungata cia Ngai andu ari matugire muno reke mathie matungatire Ngai wao akiumia ngoro agithina mbere na gukaria makiumbanĩria na Musa twathi muno twathie kigauga atia ngi Firauni akimwira atiri jeherera jehera agimenyera tutigacoke kuonana uthio na uthio onari ate abothikiririe akimwira mwe Musa tukinyagetie jehera pio no menya make sure gutirege tukona na athio wewe tamakirania ni haro todo Cristiano ni haro riu mundu ria kamitugo eyo ri na ni muthamaki uramwira uguo na ni muthamaki ri kuga ate wa bururi ucio ri ni ate atangirwika he can even kill you wana mundu stangireithia kinyanda watandikenera muturire wa guku thi nicho Biblia uga andu acio othe ri guku thi gutiamagirire gwa gutura amen Amen. Jono na kemarerio gudamaria atena thina nao amuri ciana uceruru wa twira no mukinyirio oro murire maraka ma Jehova they can kill him he is qualified gorago miario ria arario na ni ara qualify nginya kuhurira ku urui na ringario ku na mbere yake kono ku urui dina mbere rikia tondu muthenya uria ugacoka kunyona uthiuri no ugakua ona ndi guthomete hau ya ugacira gukata twarane haha ri ni gukora ngakora mundu ura no no makiria kora ukare mathaka ndio atona mahana ni na mundu wetu Elija yakatwe turare turone Jezebeli akero atiriri o tora Ngai watu eriwade Ngai ciakwa irothura ni undu wa ayoro Elija akiuga umuthi ndaheta ndoiga Ngai ciakwa irothura kwanya thome makoshone it is in plural ndahoyaga Ngai umwe it is in plural Ngai ciakwa irothura kunde kowe Elija thutha akoraga andu acio othe no kurare muthenya wa mutheri ari thwe itatigithukanite gutu waku na mwiri we haipon mundu atuika uthireta na muthamaki tutirathio gweka maundu manene okuhunjia maundu manene mekike na akapopu akukore oria no ucio no tathiete nginya theology uraria maundu macio guku who is he o karigana mwendia wa iria who is he twaragio no atutitukanganira nake ni akiuga atarake rekia aka Musa akimwira atiri oiga wega igacoka kuonana nawe ori uguo niguo marikanirie bare atiari huthu ni maikaniria moko amwe ona akakabira ona ni ko kubataraga muno no oiga we uguo uga ati unjigoka kuririe ringi no gukua no oiga we no oiga wega ona ni ndirakubatara muno no andu akono mego let my people go batano kwemenyerera batuiketa ciana cia Israeli tondu kwena thina muno kanitha gukorokia ciana cia Israeli no ri atiriri let us practice our faith na twethi magana aria mari mbere gugitaro njamba cia witikio wetho kero he mundu wanjirire thio hoya Ngai ni undu wakwa tondu horo wa matirio ri ugithire muno ngithie ndahoya ndamukorire hau ndoririo Hebrews iyo twathoma 11 Jona thuri macothereirie ho magikenaga magithomaga na kiumo ngene haha githi gucothereria akiro right your name properly na ariwe no riu handu ha gwitikia ri anjirire acio kuona hau ri ndi mamenyire ni ithe wa mangi na ithe wa Elija na Kenyatta akihera uhoro ni atiriri no agiririo thome hau ona ritwa riakua we one hau we thime naho tondu gutuika acio angi othe in all generations na you are being rejected na no kuna kiadio kirago brother wahunjia wega God bless you brother no ingehunjia goro nyina ithe ni majikaria kawe athiete kuhunjia mwea na ni kiharo aga kuna gwakirago brother wahunjia wega God bless you ndoi ni wahunjia wega ito gutumaire ni turatira atomo no hujia wega ndoi kaita hujia ate nenda na hujia kamaka yete kwa full gospel ka hano horo yende yo tabla huti hareho ngora mwire tu ala githeka karibu kaigua ate unazali no ago to mundu atheke wale ko hujia igwa haha iko kwa cia kurega ni gukuo ri fayaga
tondu nä tikua geo taithia Amen. gå qualify na kå hå rwo nä maå ndå merä ngå rani to nginya wa qualify kå hå rwo hå rwo na kå njå kona to tara qualify tondu må ndå mamothe tå ndä atå kina Onia mĩrimũ na naingata ndaimono mũgatuĩka rũtwakwa ndũrĩrĩ-inĩ ciothe tuĩkaine arutwo mathĩre erĩ mahunjie na mwathani ũhotani wake ahonia mĩrimũ na naingata ndaimono mũgatuĩka rũtwakwa ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa me nduma-inĩ Mwathani nĩonaga arĩa me hitho-inĩ Mwathani nĩona hĩni wĩmenye rĩo menye Mwathani nĩaroka ndũkorwo nĩ muoyo ũtanahania arutwo mathire erĩ mahunjie kũgaya Mwathani na ũrutani wa ma mahonia mĩrimũ na maingata ndaimono mũgatuĩka rũtwakwa ndũrĩrĩ-inĩ ciothe marĩa me nduma-inĩ ĩnĩ marĩa me hitho-inĩ ĩnĩ wĩmenye rĩrĩa ũmenye ndũkorwo nĩ muoyo ndiana kuga atĩrĩrĩ ona tũinĩte macio mothe na tũkahunjia ũguo wothe rĩ ũkaririkana Paulo ndarĩ ũndũ ũngĩ akĩte nĩ ũguo ũrakenere yes wariga no ũrĩ gwati ũrĩ ũkĩra mathire makĩingata ndaimono ũrĩa mamenyere akĩrĩ ũndũ mũgeni nĩakĩte akama ona ihĩĩ cia Skeva rĩ kĩrĩ ndaimono cia macambũrĩire rĩ gĩtatũrĩte Paulo ũkĩingata ndaimono wakĩrĩ ũndũ mũnene na nĩmahetwo wathani Mathayo 10 thoma wega arutwo rĩ Mathayo 10 thiĩi mũkahonia arĩa arwaru mũingate ndaimono mũriũkie arĩa akuũ itumumu cione ithua ciĩtware ndaimono cingato rĩu to gũgĩathĩka mararia korokoro nĩ kĩu wega kũmenyaga ũguo kaingĩra ĩrĩa gũkĩra ũikarage ũĩ kũrũgama na kwĩhanda na ũthingu no gũgĩike korokoro-inĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũrũgama tu na ũthingu na kũrangĩra kiugo na rĩngĩ no rĩandĩko rĩngĩkorwo rĩrĩ tarĩa tũrugaga atĩ anyu ĩtuĩke na aca ĩtuĩke aca ũguo tu akorĩ nĩ aca nĩ aca rĩ gũtigĩkĩa kwĩhĩ yes ũguo wiki no ũtũme ũingio nginya ũkehĩta wĩra rĩu rĩ nyambia aikio thĩinĩ nginya akehĩ Oiga tongeheo bodi nĩ kũhĩtwo arenda wĩhĩta ndũrehĩta ũraheo bodi no na nĩ ũmang'aa ndũrĩ matirore tondũ kũrangĩra wĩtĩkio nĩ ũkuo nĩndakena mũno ngĩthikĩrĩria ciana cia andũ a metagwo message nĩ ũkũmĩrwo igĩtuĩka rĩu no igiririo gũthiĩ cukuru no itingĩenja njuĩrĩ na nĩ moĩ ũguo na nĩ arutĩku wega inyuĩ nĩ mũkoragwo moĩ ũguo airĩtu matienjaga njuĩrĩ kanitha wa Mwathani Ni moyo gwa? Rija ni oi. Good. God bless you. Amen.